Ndeto arakĩarĩtie thutha wa mũciĩ wa mũriũ gũkorwo gĩgĩtharĩkĩrwo nĩ maabitha a borithi atĩ kwĩna ũthuthuria na kwĩna mĩcinga marethaga. Nĩ tuge ũhoro ũcio nĩ ũndũ very regrettable, tondũ ũguo tiguo tũngĩ expect atongoria aitũ arĩa maritaya gũtuĩke mbica icio nĩcio tũramona nacio, tondũ ta rĩu president mũritayu kana mũhurũku hingo yoneka hau mũthenya ũyũ ũngĩ tuonire mũndũ wĩtagwo Atuori. Atuori akiuga e mũcemanio-inĩ handũ, mũndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩatũmire tũhotwo mwena wa Azimio, ũguo mũronire mũnene akĩaria nĩkĩo gĩatũmire. Na rĩu njikanĩrio ta ĩyo rĩ ti njega. Ithuĩ tũngĩenda ma president Tene twambĩrĩrie thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ gĩothe, kũringana nawe ũrakĩona gĩko kĩhana atĩa? No rĩu rĩ nĩho ndĩ ngwendaga gũka, tondũ ndũngĩcira ũndũ in isolation. Nĩ wega kũrora genesis ya ũndũ ũcio ĩrauma kũ, tondũ ũma nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na retired president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũkoretwo na president retired Mũthee Moi na Mũthee Kĩbakĩ, na Ngai amahurũkie wega. Na tũtirĩ tuona kaũndũ ta kau tũronire rita rĩrĩ. Kiugo nĩ rĩrĩ, hihi harakinya hau nĩkĩ? Na ngwenda kũheana na ngerekano, tondũ niĩ ndiakĩrĩ ho atĩ ngĩmenya maũndũ macio makĩrakaranagĩrwo kana nĩ ma ma kana ti ma ma. No no nyende kũheana na ngerekano, njuge ta rĩu kũngĩkorwo itũra kwĩna mũndũ ũiyaga ngũkũ ona kwanyu gĩcagi, gũcoke gũkorwo mũndũ ũcio nĩ muonekaga mũgĩcera nake mũno, na andũ othe nĩ moĩ mũndũ ũyũ angĩhetũkĩra hanyu ngũkũ no ĩrĩaga. Rĩrĩa kũngĩtua andũ a itũra rĩu matue kuga mũndũ ũcio nĩ akũnyitwo kana mathi magĩre thigari rĩ, onawe no ũkorwo ũrĩ handũ haceke. President witũ wa tene rĩ, ndarĩ na mahĩtia atĩ angirwo arĩ na manene make, no maũndũ maya mothe ma mĩrũrũngano ĩno rĩ, harĩa maumĩte, na tondũ kwendaga gũkaria ũhoro wa ma, maumĩte tondũ kũrĩ andũ mahotirwo makiuga matinahotwo, magĩthiĩ Supreme Court. Supreme Court ĩkiuga nĩ mahotirwo, kwanza yarĩ unanimous, ti ũrĩa atĩ magayũkanaga atĩ erĩ gwa atano kana atatũ kwa ana. Majaji mothe mũgwanja maugire mũrĩ ahote nĩ President Ruto na mũnini wake. Andũ acio magĩkiuma hau makiuga aca, tũgũthiĩ street-inĩ tondũ no nginya tũgarũre thirikari ĩno. Rĩu ona magĩcoka gũka gũtwĩra atĩ maica me igũrũ, nĩ tũramenya kĩhumo kĩrĩ o harĩa harĩa matwĩrire no nginya magarũre thirikari ya William Ruto, koguo ya President William Ruto. Koguo rĩ, nĩ hagĩthire hakĩgĩa kaũndũ gatonekire ge kega, tondũ President mũritayu nĩ athire icera na kũu Gĩthumo na akiuga we mũndũ ũrĩa arasupport rĩ, no mũratawe wĩtagwo Raila. Rĩu andũ magĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtongoria witũ rĩ agĩ support Raila, na Raila rĩu nĩ thirikari enda kũgarũra. Rĩu friction ĩyo nĩyo ĩkoretwo ho, no ithuĩ hope itũ na wendi witũ nĩ atĩ tũngĩenda the retired president akorwo, tondũ ahana ta rĩu ona nĩkĩo metagwo, retired presidents metagwo title ya president. Na ũngĩririkana nginya rĩrĩa twanakorwo nawe haha rĩ, wanaigua njikwĩra niĩ ko nĩ indoragio ingĩaugire President Uhuru aikare o harĩa arĩ very neutral, nĩgetha ona kũngĩa na free conflict gatagatĩ ka president ũrĩa twĩ nake thaa ici na mũndũ ũyũ ũtetĩkagĩra kũhotwo, agakorwo arĩ the central figure ya gũka kũmanyitithania. Yes. Thank you. Wakiri, ndeto ĩno ũramĩona na ũramĩtaũra na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere nĩ niĩ hakwa no njuge nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kuona family, the first family ya bũrũri wa Kenya ĩgĩtuĩka targeted na na service iria makoretwo makĩheana. Arĩa akũrũ ta niĩ twaciarirwo hĩndĩ ya wĩyathi nĩ aciari acio moima njera, tondũ ithuĩ twaciarirwo nĩ andũ moimĩte njera, matiaikarĩte. Nĩ tũĩ gĩtĩo kĩrĩa andũ acio ma wĩra ũrĩa andũ acio marutĩire bũrũri. Tũgereire kwĩ ndeto ĩrĩa twaheagwo nĩ aciari aitũ atĩ first family ĩyo ya Jomo ũrĩa wohirwo mĩaka 7 nĩ ũngĩakorirwo ũkĩaria Jomo akĩaria redio-inĩ no kũhũrwo ahũragwo. Tondũ ũyũ nĩo gĩtĩo kĩrĩa twa mahetwo na ngoga ciendaga kũheo njorua cia bũrũri, nĩgetha njorua iria ingĩ iroka cikagĩa na wendo wa kũrũĩra bũrũri. Na reke njuge nĩ very unfortunate, na on behalf ya andũ arĩa twaciarirwo hĩndĩ ĩyo na arĩa twĩ bũrũri ũyũ, no njĩre Mama Ngina na family yake nĩ pole, tondũ ndĩmahe ndĩmere bado kũrĩ andũ marasupport marasupport mara ona maimirwo gĩtĩo nĩ andũ angĩ maciarĩtwo ha 78 na 85, ona maimwo gĩtĩo nĩ ciana icio, mamenye kũrĩ andũ bado mararirikana ũrĩa marũire bũrũri. Mama Ngina, nĩ ngũririkana nĩ nderagwo nĩ mũtumia wa Kĩmathi makoma gĩtanda kĩmwe kamĩtĩ mohetwo, athuri ao me kũrĩa, o mohetwo kũrĩa. Koguo kaũndũ kau gagũkorwo nĩ kũhe gĩtĩo njorua cia bũrũri ta Mama Ngina na family yake nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno nĩ andũ, na nĩ very unfortunate atĩ no wone makĩingĩrĩrwo after 60 years, mĩaka 60 nĩ hĩndĩ family ĩyo ĩranjĩrĩria gwĩka atĩa, kũũrio. Nĩ mũhiano mũru mũno harĩ andũ arĩa mekwĩrutĩra bũrũri-inĩ ta andũ acio. Na hakwa no njuge it does not matter kana Uhuru nĩ retired kana ti retired, tondũ na kwĩrwo nĩ retired ti gũkua ũkuĩte. Mũndũ aritayaga akua, na matika expect mũndũ atĩ nĩ aima gĩtĩ atĩ nĩ ahingwo mĩhũmũ no arĩaragia. Koguo kĩrĩa kĩoma nĩ mũndũ ageka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na ũhoro wa kugaga atĩ nĩ ũrorio ciũria, nĩ ũrorio ciũria, ndũkwenda kũigua andũ marakũria ciũria, ũndũ ũcio wehererwo mũno. Na nĩ ndaigua gũgĩsupport makĩria thĩinĩ wa Mount Kenya na karũgano kau gakoretwo keho atĩ kuma ona hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi nĩ gwakoragwo kamatimũ, ona njomo me thĩinĩ, no kũigua kũrĩa andũ mareka atĩa kũringana na mũnobu wa nyama ĩrĩa ũreka atĩa ũraneo. Ndĩreciria kuga atĩrĩrĩ, reke tũcenjie na andũ na andũ matige gũkenagĩrĩra kaũndũ kau atigakugaga atĩ thirikari nĩ ĩkũgarũrwo, ndĩkũgarũrwo. Thirikari ndĩngĩgarũrĩka Kenya. Na ũhoro wa kugaga atĩ nĩ ũra intimidate nĩ ũrerwo maũndũ, reke ũndũ ũcio umĩre. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila, nĩ njũĩ Mount Kenya tũkoretwo o mũndũ arũgama akĩenda gũthikĩrĩrio Mount Kenya oigaga Raila ndetĩkagĩra ithurano. Kĩu nĩ kĩhoto kĩa mũndũ kũrũgama na gwĩka atĩa na gũkorwo akĩrũĩrĩra wĩyathi. Raila onake ndũngĩ Mount Kenya mũndũ ndagĩtuĩkaga mwega rĩrĩa e mwena ũrĩa ũngĩ. E mwega rĩrĩa e mwena waku, na rĩrĩa athi mwena ũrĩa ũngĩ, ona mahĩtia me mwena ũrĩa ũngĩ, wanjie kũmwĩka atĩa. Raila nĩo marũĩrĩire wĩyathi wa kerĩ mena andũ njamba cietagwo Amatiba na Arũia. Hĩndĩ ĩyo ndaiguire mũndũ wa Mount Kenya akĩgamba, na hĩndĩ ĩyo nĩguo Gĩkũyũ twakoretwo tũkĩhũrwo na section 2 na maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu koguo reke wa mwega ũgacirwo ta kĩ ta wa mũru, tũtige kwĩgwatia Raila, tondũ ona Raila ona ũngĩmweheria thĩinĩ wa Kenya, mũtu bado ũrĩ igũrũ. Ũngĩmweheria thĩinĩ wa Kenya, ciana rĩngĩ itirathoma. Reke tũ addressage issues iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri. Tũtige gũtinda tũkiuga Raila, tũgatinda tũkiuga atĩ anga ũũ. Reke tũ address issue iria ciĩ thĩinĩ wa kĩ Ciĩ thĩinĩ wa bũrũri. Issues iria ciĩkuo, no tũtige kwĩgwatagia atĩ anga kĩ anga kĩ. Na andũ nĩ ndĩraigua gũkĩrwo atĩ kũrĩ andũ me thirikari na rĩngĩ mũndũ e thirikari-inĩ kĩrĩa aragitĩra nĩ kĩrĩa ararĩa. Nĩ kamũtu gake areka atĩa? Aragitĩra. Aragitĩra. Reke twaragie ndeto kĩ gĩtaũ tũkoiga nĩ kwega ti kwega, nĩgetha ũhoro bũrũri witũ. Aya, nĩgetha woe mwaro, reke nyambe nengereria bwana Ndũng'ũ na nĩgetha akorwo agĩcangĩra. Kũratuĩka na no igua mheshimiwa ũrĩa aroiga thĩna wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta akoretwo arĩ gũkorwo nĩ mũthiritũ kana nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo agĩtwarana na Raila Odinga, na kwaga gũkorwo nĩkĩo kĩratũmĩte kũrĩa kwa mũriũ gũthiĩ gũgatharĩkĩrwo. Mũriũ connection yake. Rĩu rĩ, kwanza he mũndũ ta niĩ na mũndũ wa kawaida na Wanjikũ rĩ, rĩu niĩ na Kĩrũga no twenjagwo ng'ũrũta na inyuĩ nĩ mũtienjagwo kũng'ũrũta haro ya gĩcanũri rĩ, tũngĩkĩingĩra haro ya gĩcanũri nĩkĩ rĩu ũguo? Tondũ thirikari ĩno na ĩno ĩrarĩ ho rĩu, tũingĩrĩte handũ hetagwo rĩrĩ karwĩmbo karĩa ga kĩng'uru mwanenagwo Ruto mũtwe igũrũ nĩkĩ nĩ Uhuru, Uhuru mũtwe igũrũ nĩkĩ nĩ ndatigĩire Ruto. Ũguo haro ĩyo wa mbere ndĩrĩ na bata na Wanjikũ, na hatirĩ handũ Wanjikũ arateithĩkĩra ona hamwe, tondũ aya marorania gĩcanũri, ithuĩ na Kĩrũga tũroranĩria kĩ? Ũguo nĩ haro ya egos nĩo marorania. No ũngĩnjũria mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na thĩna mũingĩ haha, both mena thĩna, no mwena wa Uhuru. Tondũ nĩ ũguo Kĩrũga arauga nĩ retired president, nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ ũtongoria na presidency o ta Ngai nĩ ũndũ ũmwe wĩ wĩiru mũno. Rĩu ũngĩaga gwĩtĩkia Ngai atĩ we wĩra waku no gwetha mbia wambie Ngai ingĩ, Ngai nĩ aiguaga hinya mũno na nĩ aiguaga ũru, nĩ aiguaga kawĩiru. Rĩu rĩrĩa Uhuru nake aroya spotlight na agakenerera atĩ andũ makĩmwarĩrĩria na gũcambia president ũrĩa wĩho, ũmenye ũcio nĩ ekũigua kaũru. Nĩguo? No nake President William rĩ, arĩ ona gathĩna. Tondũ rĩrĩ, we tũngĩathire handũ mchongoano, itherũ rĩathiragĩra wagweta mami. Ĩ wagweta nyina wa mũndũ rĩu hau nĩ mwambania ũhoro. Na rĩu ũguo tũihana, na ithuĩ itherũ ritũ nawe rĩngĩthũkĩra, ũngĩhutia ciana ciakwa. Wanyita? Ũguo, haha na hau nĩho andũ mambagia kũrũithia andũ, andũ a gĩcanũri ũgakora makĩhũrithia andũ matarĩ matarabatara gĩcanũri. Wanyita? Ũguo ngwĩciria ona haro icio ciao makĩrũaga rĩ, nĩ matige gũkinyĩra tũ level tũngĩ, gũkinyĩra mami wa mũndũ, gũkinyĩra nyina wa mũndũ. Tondũ ona rĩrĩa kũrarĩ kũmũ na nĩ njũĩ ona President Ruto nĩ onirio kaũndũ onake nĩ akiugaga rĩ, ndirĩ ndona ciana ciake ikinyĩrĩtwo na ndirĩ ndaigua ona andũ makĩruma mamu wao. Ũguo hau ngwĩciria nĩ harakĩrio mĩhaka. Hau tondũ President Ruto nĩ arumĩte nyina wa Uhuru. Aca, no rĩrĩ nĩwe wĩna wathani. Yes, no ndamũrumĩte. Ndamũrumĩte, no nĩ kũrumwo rĩ na gũcinũrwo rĩ, to nginya mũndũ agwĩke atĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo na ngari rĩ, ũthiĩ ũhũre maĩ ũitĩrĩrie mũndũ rĩ, to matharau mau. Ndũnamwĩka ũndũ na ndũnamwarĩria kiugo, no he kaũndũ wamwĩka kamũconora na ndũĩ kũrĩa gũthiaga. Kũmũruta dignity. Ũguo wakiri arauga nĩ atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ magĩrĩirwo kũheo gĩtĩo kĩao kĩrĩa nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩire bũrũri, kana marĩga kana marĩ ũru, hatirĩ kĩhoto gũkinyia haro handũ fulani. Ngwĩre, ta thaa ici mama ngĩna agĩkorwo na ũndũ rĩ, tuge ũguo, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩ announce nĩ president ũrĩa wĩ haha. Nĩguo? Uhuru thaa ici kũngĩthiĩ kũhana gũtuĩke mũndũ ũrĩa ũgũkorwo anyitĩrĩire ũhoro ũcio no president, because they are retired president na retired not retired former first lady. Ũguo rĩ, thirikari no ĩkore handũ ĩngĩcambithia mũno, ĩngĩkora handũ atĩ rĩu no nginya moke mbere tondũ family ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. Kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga, eh? Ũguo hena thoni twagĩrĩirwo ningĩ kwamba kweheria tondũ president ũyũ ũtigaire ũmwe tu, ona waigua andũ makiuga Moi na Kibaki, thaa ici former president no ũmwe tu. Ũguo president ũrĩa wĩho ena mandate ya gwetha ũcio, nake ũyũ ũcio wa tene rĩ, atige gũthogotha we mũno tondũ presidency is a jealousy, is a jealous institution. Oho. Tareke tũigue mĩario haha na nĩgetha tũke harĩ ũingĩre nayo mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kĩrũga. Na mĩario ĩno nayo rĩ yarĩtio nĩ Ruto, deputy president mũthenya ũmwe, na no twende gũkorwo tũkĩmĩthikĩrĩria tũigue ũrĩa nake akiugaga na tũkĩmenye thaa ici maũndũ mahana atĩa. With a lot of respect, sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend Mr. President, please be a decent human being. Kuwa mungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama niaje my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Oh yes, mheshimiwa no, ũcio nĩ Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president, na arera president korwo wĩ mũngwana ĩĩ tũheane itĩo, tigana ciana ciakwa rĩ, tiga ndũkanagerie ũhoro wa ona ndiiguĩte ihutie rĩu ona gũterĩtwo rĩ, nĩ atũmana kwa ciana cio, nĩkĩ gĩacenjia? No, ndũngiuga nĩwe watũmana, that would be Ngwĩciria nĩwe commander in chief na nĩwe mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. You see, the president. Gũkũ kũrĩ andũ angĩ maheanaga orders tiga Of president. course, police is an independent organ of the government. Koguo ndũkauge atĩ president nĩwe ũrathana. Ta rĩu ona ũngĩrora rĩ, ta rĩu ona korwo no warora o rĩu hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ũngĩona post ya mũndũ ũgwĩtwo CS Dennis Itumbi. Akiuga ona charge sheet ya Pauline Njoroge rĩ, ona ti kĩndũ angĩ support. Koguo na Pauline agĩrĩire nĩ gwĩka atĩa? Kwendaga kwaria taumĩte. Koguo nakuo thĩinĩ wa thirikari, na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, Mũgĩkũyũ ndarĩ mũkĩigua akiuga mbara ti ũcũrũ. Na reke ngwĩre, ũguo wonaga andũ magĩthĩgia mbara, mbara ta rĩu ĩnjambĩrĩria bũrũri ũyũ, ona arĩa mambagĩrĩria mbara na mabũrũri nginya marĩa manarũo, yambagĩrĩria at a certain point, ĩgĩthiĩ makinya matano matandatũ, you lose control of it, you completely lose control of it. We ona ũramĩambĩrĩirie, at some point ũkoraga nginya nĩ yakũraga, ĩgacoka ĩgatherema, ĩgatake its own life. Na nĩkĩo wonaga mbara ĩgeragia kũgitĩrwo na njĩra iria ciothe cingĩka atĩa, cingĩhotekeka. Na nĩkĩo na ndĩraigua ndĩ very sad haha ngĩigua wakiri, tondũ haha rĩu wakiri haha mĩario ĩrĩa ndĩraigua akĩenda gũcambũrĩra atĩ thirikari na atĩa, it's not about attacking. Gũtirĩ ta rĩu niĩ kĩhumo no ngwĩre mamu wa Uhuru nĩ maitũ. Niĩ ona tũngĩtũra nawe haha, niĩ ndũngĩigua ndĩmũikĩirie kiugo. Uhuru wa Kenyatta, na nĩ ithuothe twamũsupportaga, nginya president ũrĩa twĩ nake twarĩ great supporters ya mũthuri ũcio. He's our retired president. Na wakiri matige kwegemia ũhoro haha atĩ maugage, "Ĩĩ, no uge anga kwenda ũ." No, in fact, I think ta rĩu we tondũ nĩ warĩ gũkũ twarĩ na mũthee Moi na mũthee Kibaki rĩ, kaĩ marĩ akĩgu ere cia marĩ akĩgu matangĩokire. Ta rĩu Moi rĩ, asupportaga Uhuru wa Kenyatta makĩrũa na Mwai wa Kibaki, our former president. Rĩrĩa candidate wake ahotirwo, President Moi publicly said, "We must all of us support the new president. We must support President Kibaki. Ni naunga mkono Rais Kibaki." Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkuga Ona kinya hau rĩ, horera, Uhuru rĩ, horera. Ona gĩthurano kĩu gĩtiarĩkĩte gũtarwo. Ata concede. Agĩconcede. Bas. Ũguo situation nĩ different. No, ona ingĩkorwo irĩ different rĩ, our retired president ndũngiuma na mũndũ ũyũ nĩ aria wega mũno. Ndũngiuma surely ũkaiugage atĩ niĩ ndĩrasupport ng'ania, ng'ania ũrauga arasupport, ona ũratwire gũkũ mũhũraga ũtwĩraga ũrĩa arĩ mũru, na nĩ maga kũgia tũkĩonaga atĩ nginya ũtwarĩtwo gũthiĩ bũrũri wa na nja gũcirithĩrio kuo rĩ, mũndũ augaga wagĩrĩire nĩ kuohwo. Na nĩguo ndĩrakwĩra, nĩkĩo wonire nginya andũ a Mount Kenya makĩmenyaga biũ biũ nĩ mendete Uhuru na nĩ mwana wao, makĩona gacĩra gaka watũroria o mũndũ ũyũ waugaga gũkũ mbere itũ ithuothe atĩ wagĩrĩire nĩ kuohwo, wacoke ũtũrorie kũrĩ we, tũtingĩthiĩ kuo. Njuge atĩrĩrĩ, ma president ndiĩ kana nĩ watho gwĩkĩrwo kana nĩkĩ gĩgwĩkĩrwo atĩ president aritaya, yeah? Because of our situation nĩ athiĩ ahurũke na atige kũrekwo interfere na ũhoro wa siasa, tondũ ũndũ ũcio no ũrehe mbara. Rĩu nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ngĩnyitania hau nĩgetha nje gũcokerie mũthĩgi, atĩ thaa ici tũrĩ in the midst ya mbara, no harĩa ĩtarĩ ĩraneneha kĩ mũno. Na mbara ĩno rĩ, nĩ ĩroka ĩkagĩa na casualties. Nĩho harakinya atĩ we tondũ nĩ gũkũ gatwĩra no kauga na kanua gaku ũrasupport ũyũ, ũyũ ũrauga ũrasupport rĩ, arenda kũgarũra ũyũ, right? Because that has been the essence of the whole thing of maandamano. Rĩu kuoguo rĩ, hagakĩgĩa na mũtihani ũcio ũkoretwo ho, right, whether wrongly or whether rightly or wrongly. No rĩu tondũ nĩ hawa we nĩ wambĩrĩirie wekĩra label, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, niĩ ndĩramũsupport, nĩ mũrata wakwa. Mũndũ ũyũ nake arauga atĩa? Arauga o ũrĩa tũrĩte augĩte, o ũrĩa endaga kũgarũra Moi, o ũrĩa tuyagia Moi wa Kibaki, o ũrĩa kũgiire we, rĩu ningĩ aragia Haya. njiarwa ici. Aya, wakiri, na Ngwĩciria- na ũkĩongerera mĩario ya kĩrũga rĩ, aratwĩra Ndĩreciria nĩ aretigĩra kiugo kũ support. No gũ support no ndĩmũrie arie na gĩkũyũ nĩ kuga nĩ Kũnyita mũkono. Kũnyita mbaru. Ĩni. Gwĩka atĩa? Kũnyita mbaru mwĩki-naĩ. Kũnyita mbaru. Ĩni. Rĩu rĩ, mĩario ĩmwe nĩ ĩtigage kuma tũnua-inĩ twitũ, Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũbatara gũthathaũrwo makĩria. Njũria nĩ Ũngĩta gũthathaũra. Tiwe ndĩroria rĩu, ndĩrakĩra mũtabania wa ndeto. Mwĩki-naĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno makĩria. Ĩni. Ta wakiri nĩ njũĩ nĩ very strong. Treason- Na gũtirĩ mwĩki-naĩ. Ambia wakiri. Treason mwĩki-naĩ kana twĩki-naĩ? Reke ndĩkie. Reke wakiri arĩkie. Reke ndĩkie, tondũ ndũngĩtuĩka atĩ nĩwe ũragĩka atĩa, ũragĩ control. Gwĩka naĩ nĩ kũtangatha thĩinĩ wa watho. Na gũtirĩ mwĩkinaĩ wĩ nja nĩ mũtware igoti-inĩ. Ĩ nĩ ũranyita? Na nĩ mũtino mũnene mũno andũ kũhũthagĩra ciugo loose. Gwĩka naĩ nĩ Stand by treason that. tondũ nĩ gũikio no ũikio thĩinĩ na ũragwo. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ ciugo imwe na gĩtĩo kĩnene he mheshimiwa nĩ ithiĩte ũguo igatũnogia atĩ gũ-support Raila, gũ-support Raila. Andũ matiroiga Raila, maroiga mũtwe igũrũ na gũtirathiĩ we na gũtirathiĩ wega. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ũigue Mount Kenya ta rĩu aingĩ ao arĩa mathurirwo, mathurirwo nĩ gũthiĩ kuga Raila, na Raila ti mwe Raila ti kau nĩ kaũndũ gakoretwo kĩho na rĩu nĩ karathiĩ kagandĩte. Gagakorwo Agĩte latha. No mũka nĩ mũgatũteithia twatiga gũkaga kũgũra maĩ na ndĩri wakiri akiuga atĩ mũtũ ũrĩ igũrũ rĩ kana mũtũ ũrokire igũrũ hĩndĩ ya Ruto kana wakire hĩndĩ ya Jubilee. Uge twambia rĩrĩ kĩng'uru mwana ena ũngĩ. Rĩu twanjĩrĩrie mũndũ ena rĩrĩ ũgathikĩrĩria mawoni ma mũndũ ũrĩa Ũrĩa ũngĩ. nĩgetha ũkohĩga harĩa ũtauma mũ na niĩ ngohĩga harĩa itoima kĩ itoima mũgĩ. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ na no comment mĩario ĩyo ndaigua nĩ twekĩra president ũrĩa wĩ kuo thaa ici hĩndĩ arĩ deputy na kĩrũga atwĩra atĩrĩrĩ president ndararĩa wĩa ũrĩa maũndũ macio maragĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ gũtirĩ ũhoro angĩkorwo kĩrũga nĩ aramenya rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũtongoria wĩna information ya security akorwo atekũmenya. Reke tuge atĩrĩrĩ ona angĩkorwo president nĩwe commander in chief thigari ciothe ciĩ rungu rwake na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka Kenya atekĩrĩte kĩara nĩwe chairman wa security commission ya security organize ĩrĩa ĩho eho he deputy harĩ ũcio ũngĩ harĩ ũcio ũngĩ. Rĩu rĩ reke tuge atĩ tũtige kũhithaga kũhatagĩra maĩ na kĩrĩa rĩrĩa ũkuona mĩario nĩ yatũma make mũno tondũ mwana waku rĩrĩa angĩhuti ĩyo nĩyo hati yaku ona ti nyũmba ona kaba nyũmba ĩkĩhũrwo bomu no mwana atige gwĩka atĩa na nĩkĩo rĩu ũraigua nginya former president akiuga ciana ciakwa tiganai nacio na ĩyo ndĩreciragia onake nĩ egwĩka atĩa nĩ egũthiĩ na mbere na kũmĩgirĩrĩria ũhoro wa kugaga Raila gũsapotwo nĩ Kibaki na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ũguo ndeto icio ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ meke wega ũrĩa kwagĩrĩire matie nĩgetha guoya ũthire wa thĩinĩ wa thirikari tondũ ũngĩkorwo nĩ ũragiria mũndũ arie rĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrahitha ũragiria ũige nĩkĩ gĩkĩ ũragiria ũige tondũ ona silence ĩyo ĩkirĩ ũmenye waga kwaria no cigeka atĩa ta rĩu mũtongoria warĩ wa Nyĩrĩ warĩ mũrũĩri wa wĩyathi atũraga ahinyĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi etagwo Warũrũ wa Kanja atũraga ohetwo na Moi ndigwĩciria hakĩrĩ handũ ohirwo ohwo rĩu Moi nĩ wanenehire na nĩ agiragia andũ meke atĩa atũraga amekĩrĩte guoya no mũthenya ũmwe nĩ athire mũcemanio na ũnjĩtĩkĩrie kwaria ciugo cia Gĩkũyũ wega tondũ athire mũcemanio erire Moi nĩ ũkũgiria twarie no ndũngĩgiria tũthurie no nginya twĩke atĩa ũguo ndũngĩgiria koguo ona wagiria mũndũ arie no arĩthũkia rĩera kana ũranyita ĩyo nĩyo message ĩrĩa yoimire na Warũrũ wa Kanja koguo kĩrĩa kĩho nĩ kũhe andũ freedom mũndũ akaruta mawoni make tondũ tũngiuga atĩ o andũ arĩa maragũ-support no makoragwo na mawoni mangĩaka bũrũri kwĩna nginya andũ me thĩinĩ wa opposition mendete bũrũri na ideas ciao no cikorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩinĩ wa gwaka bũrũri na nĩ wega ona kwĩraga atongoria ũhoro wa mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũcenjagia kũringana na maũndũ ũrĩa mareka atĩa marathiĩ tondũ change is eminent kũndũ guothe. Bwana Kĩhumo ndũngĩtũra ugaga atĩ niĩ ndũrĩte hana atĩ ndarĩ wa ng'ania ũngĩtũra hau nĩ ũkorwo wĩ kĩoho-inĩ tondũ kĩu nĩ kĩoho kugaga atĩ ũgũtũra handũ kĩ ũgũtũra ũgeraga karaini kamwe araramia meciria nĩgetha ũga criticize tondũ Ngai nĩ akũhete meciria ma gwĩka atĩa ma gũkoragwo tũgĩciria na nĩ wega ona nĩ ngĩkena rĩrĩa ũrĩtuĩta na atongoria rĩngĩ mũndũ athurĩtwo na UDA njigue akĩaria wega wa Jubilee tondũ Sunday reke ngwĩre nĩ twahunjĩirio nĩ Pastor Eunice na agĩtwĩra gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega kana mũru ũkarĩkia gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩ kawega kaguo koguo no wega ũkoragwo tũkĩaria ona rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa thirikari na mũtongoria wĩkuo na nĩ mũhete gĩtĩo onake nĩ arĩ mahĩtia make gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe thĩinĩ wa kĩ koguo rĩu nĩ tũkwenda kũigua wathe na tũigue wega wa kĩ wa maũndũ mau. Oho atirĩrĩ bwana kũringana na rĩngĩ tũngĩgĩthiĩ tũgere gacĩra kau mheshimiwa Kĩrũga araiga ũhoro wĩgiĩ Kũnyita mũndũ mũna mbaru. Ngwĩciria Raila Odinga arĩ na andũ makĩria ma mirioni 6 arĩa mamũnyitaga mbaru. Nĩ kuga rĩu othe tũmateng'erie, na nĩ tuonete andũ mũno makĩria nĩ gũkoretwo kwĩna kamata kamata. Nĩ ũrĩa tũcokete matukũ marĩa makoigi ũtekwĩrwo na aya nao matacapotaga na maikĩtie kura mwena ũcio, nao rĩ, tuĩke atĩa nao? Ũhoro wa andũ arĩa maranyita ng'ania mbaru na ũrĩa ũtaranyita rĩ, nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kwarĩrio at that level, tondũ mũico mũico ũrĩa ũrona thĩna nĩ Wanjikũ, githĩ tiguo? Rĩrĩa Raila aroria kĩũria kĩa cost of living, ndarorĩria mũrũwe kana mwarĩ, aroria nĩ ũndũ wa Wanjikũ. Ona arĩa matamũikĩirie kura mararĩrĩra oha, na arĩa mamũikĩirie kura mararĩrĩra oha. Ũhoro wa supporting rĩ, ona gĩsiasa thaa ici rĩ, bũrũri ũyũ tũgĩthiĩ gĩthurano twathire 2/3 nĩo twaikirie kura, 1/3 ĩgĩtigwo. Kwarĩ macere matatũ. Gĩcere kĩa mũico gĩtiaikirie kura, andũ ta mirioni 7, na aya angĩ makĩgana hakuhĩ mũgwanja mũgwanja. No thaa ici ũngĩka gĩthurano ũmũthĩ rĩ, kĩũria kĩrĩa ũngĩũria Wanjikũ rĩ, na ũhũthĩre mũtũrĩre cost of living rĩ, ndigwĩciria hena 2/3 haha ĩrĩkĩte, either ĩka join third ĩrĩa ĩtaikirie kura, kana 1/3 ĩno ĩtaikirie kura ĩka join ĩmwe ya icio. Ũngĩthiĩ gũkũ thĩ nĩ ũĩ ti kwega. Ona mheshimiwa Kĩrũga akĩendaga gũtũhenia, nĩ ũĩ ti kwega kũndũ kũu. Ona ũngĩthiĩ uge unda handũ ona hau hao, ndigwĩciria nĩ marauga na thayũ. Nĩwanyita ũguo? That aside, kĩrĩa tũngĩremwo nĩ kũ decipher haha nĩ rĩrĩ, maĩ maya maunjugwo rĩ, nĩkĩ kĩrethwo hau? Na niĩ anasiasa tondũ ndĩmaroraga, nĩ ndĩmaroraga na ngamaiguĩra tha rĩmwe. Ta rĩu aya a UDA no matũre mahũyũkaga maugaga Uhuru, nao aya angĩ maregwati. No nĩ ũyũragia atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ nĩ moaine rĩ, mathiĩ kwa Jomo nĩkĩ, ũyũ mũrũ wa Uhuru? Kwahota gũkorwo nĩ harĩ karĩko handũ, na nĩ twagĩrĩirwo gũkira ũguo tũgathoma. Uhuru ndoĩkaine before 1999 hau ũguo. Moi agĩthiĩ akĩmũruta nakũu, akĩmũrehe na akĩmũikia. Na ũngĩrora ũrĩa tũcagũraga atongoria Kenya, rĩu ũrore ta mũndũ ta gavana wa igũrũ, arĩ minister wa kawaida, agĩũka ũguo akiunjurĩrwo maĩ, rĩu nĩ gavana wa term igĩrĩ. Ũngĩrora mũndũ ta Gladys Shollei, arĩ anga registrar wa igoti, agĩũka ũguo gũkiunjugwo gũgĩkorwo crisis, rĩu nĩ second term women rep wa Uasin Gishu. Maya maunjugwo rĩ, mahĩtia marĩa kana mũnyaka ũrĩa ũngĩkorwo nao rĩ, tokorwo hena kamũbango ga kũrehe Jomo atuĩke relevant kanua-inĩ gaitũ. Na no igue mheshimiwa agĩtheka, eh? No andũ acio to ndũĩ kamũbango kao nĩ karĩkũ. Tondũ rĩrĩ, Uhuru arora rĩ, katiba ndecoka. Ruto arora mĩaka 10 rĩ, na rĩu nake egũgĩtuĩka dynasty tondũ nĩ egũkorwo akĩ accumulate kĩndũ rĩ, hĩ nĩ akenda mũndũ ũĩ kũ manage indo ici. Nĩ wanyita? Mahunjuga maĩ maya nĩkĩ marehe mwana wa Uhuru ũrĩa mũkũrũ haha igũrũ? Kahota gũkorwo Jomo nĩ ambia gũ prepare agoka atuĩke mũndũ relevant gĩsiasa. Nake mheshimiwa atheke. Eh? No wahota twahota gũcemania haha mĩaka 10 President Ruto akĩritaya, tũkĩaria cia Jomo a presidential candidate kana gavana wa Kiambu, ndũngĩmenya. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo kũrora maũndũ mau na lenses na tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na hau nĩho Wanjikũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora. Tiga na mĩnyũnyũ ĩno ũraigua ya atĩ no nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria kĩu, Jomo arehwo limelight-inĩ nĩkĩ na president akira? Na ũngĩrora mĩario ya ũmũthĩ rĩ, nĩ kũranda tũrambia kũiguithania. Ũyũ arauga niĩ mwanginyĩra nĩ ngũmwarĩria, maandamano nĩ mehera. Hau nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria, to gũkorwo Jomo nĩ introduce akoya hatamu. Atirĩrĩ Kĩrũga, ũkĩongerera ndeto icio, to he kaũndũ ũkwendaga kuongerera. Nĩ tũcokete thirikari ĩno nĩ ĩrohota tũcoketie matukũ ma nduma, nĩ tondũ wĩ gũkũ na nĩ ũiguĩte ũrĩa andũ maikangĩtio ngono thĩinĩ wa weekend, ũratuĩka ĩ ũrarĩ na kĩna, ĩ ũrarĩ mĩcinga ĩrethagwo, ĩ hihi atĩa anga ũrarĩ na kĩndũ kĩna kũu. Tũkwamba gũikiria nĩgetha tũgĩcokereria tũcokererie nawe na ũkorwo ũgĩtwĩra kana bee ĩrĩa ĩna andũ ya kana nĩ tũcokete matukũ ma koigi ũterwo rĩ nĩ ĩno kana tweterere ĩngĩ nĩ ĩgoka. Haya, tũkorwo tũgĩikĩria na nĩgetha tũcokererie na aheshimiwa na atongoria aya tũgĩthiĩ na mbere na gwĩcira ciĩgiĩ bũrũri. Nawe mwario waku no mweterere, ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Ha marĩtwa njĩtagwo Benadetta Wanjiku. Njĩtagwo James. Naomi Njeri kana nyina wa Kogi nĩ mamu wa ũyũ warĩ nduthi. Tatua tatu nĩ ama na arĩa matathakaga metĩkie nĩ ama na andũ nĩ marĩaga tondũ ĩno nĩ nduthi. Na mwanake ũyũ gwĩtwo GK tũkuaga nake na tũragoca Ngai tondũ kũgerera tatua tatu nĩ atuĩkĩte wa kwĩhotanĩra nduthi. Igũrũ rĩa mwana wakwa ũmwe kwĩhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũhotani mũnene, nĩ tondũ kũrĩ moigaga atĩ hihi itonga nĩcio irĩaga, no nĩ ndetĩkia atĩrĩ ona arĩa mena gũkũ thĩ Ngai no amonekanĩre. Koguo nawe wĩ hau ũgĩe mwĩhoko atĩ nyamũ ici nĩ irĩagwo tondũ ũyũ nĩ ũmwe witũ ũrĩte na twĩna wĩira ũcio. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kiumia mweri 30 July, Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na ndungata ya Ngai Karango wa Mũraya nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho akĩlaunch nyĩmbo ciake kũrĩa Royal Stadium. Karango nĩaimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini bũrũri-inĩ, atungatĩri, atangathi megatũ na atongoria a thirikari. Nĩ Sunday tarĩki 30 July, Royal Stadium. Kũingĩra nĩ free. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro: ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta kuga ariũ ake erĩ marĩ nao mũndũ mĩcinga 3 ĩrĩa megwatĩire kĩwatho mũgarũ na ũrĩa kũrerwo marĩ na mĩcinga 28. Tutawakamata, tutawashtaki na hakuna kitu watafanya. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩrwo make nĩ thirikari na ĩkang'ethanĩra na arũrũngani. Ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack kuonania gĩcunjĩ kĩa 72% kĩa Akenya marauga bũrũri ndũrĩ mwerekera-inĩ mwega. Aikari a South Ngaria makĩrĩnyaga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu kũhĩmbĩria ũrĩmi wa maĩ na gũcenjia ũthiũ wa mwena ũyũ. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Nĩ twagĩcokereria nĩ kũinĩkĩria tũrakĩinĩkĩrĩria tabarĩra itũ, nĩ tabarĩra ya nditũ mũno hwainĩ wa ũmũthĩ na tũgĩikĩria tũkũragia ũhoro wĩgiĩ matukũ maya twĩ thĩinĩ wamo. Nĩ tũraiguĩte andũ magĩikangio ngono ũguo hapa na pale, na rĩngĩ ũkaigua na matukũ ma gũtwara mũndũ kũrĩa thĩinĩ wa igoti-inĩ ta ũrĩa kwendekithĩtio rĩngĩ nĩ mathiĩ mũno, nĩ makĩra. Na hau nĩho mwecima tũgũkaga tũkoria nĩkĩ ũrona kĩrathiĩ na mbere na thirikari ĩno twĩ nayo ũhoro wĩgiĩ nĩ ũrona ta ĩrahũthĩra maybe gĩthũri, nĩ ĩrahũthĩra watho ũrĩa gũtagĩrĩire. Kĩhumo thirikari ĩno gũtirĩ watho ĩrahũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, na nĩ ngwendaga mbere ya ku address issue ĩyo, nyambe Tondũ he tũndũ wakiri aragweta haha tũtarĩ kamiri, tondũ ũhoro wa mũtu nĩ marĩa twĩ mũtu ũrĩ igũrũ, no mũtu ndũnoka igũrũ hĩndĩ ya wathani wa President William Ruto. Moneno. If anything, mũtu ona thirikari ĩno nĩyo ĩgeretie mũno gũkorwo ĩgĩstabilize ũhoro ũcio, tondũ na rĩrĩa andũ acio wakiri haha aragĩ support haha rĩ, rĩrĩa maugire twĩkĩre thaburi mĩtwe, ithuĩ twacokire kũrĩ andũ aitũ, tũgĩthaitha andũ aitũ, tũkĩmera nĩ mwatuya wathani kwĩna kiangazi, nĩ tũcokei mĩgũnda. Na thaa ici Ngai agateithia, bwana Kĩhumo, kĩmera kĩrĩa kĩa mbembe Ngai aheanĩte, ona ndĩreciria ciagethwo, mũtu no nginya ũrĩcoka thĩ. Ũngĩrora kĩndũ ta ngasi nĩ ĩcokete thĩ. Kĩhumo, tukauga atĩrĩrĩ, ũngĩarorire rĩrĩa andũ aya maugire nĩ magũthiĩ kwandamana rĩ, na ndangwĩrire genesis ya maandamano maya, andũ aya maugire marenda kũgarũra thirikari, na thirikari rĩrĩa maugire ũguo rĩ, ĩkiuga inyuĩ as long as nĩ mũkwandamana na mwandamane na thayũ, gũtirĩ mũndũ ũkũmwarĩria. No gũtirĩ maandamano, Kĩhumo, marekagwo bũrũri ũyũ nĩ uhalifu wa hali ya juu, Kĩhumo. Na nĩkĩo ndahũthĩra kiugo wĩkinaĩ haha, ndaigua akiria kĩrũga igũrũ nĩ wĩkinaĩ. Andũ marathiĩ magakia mwaki bara, Kĩhumo. Rami ũyũ yothe kũu kũrakagio mĩaki ĩyo rĩ, nĩ mĩangĩ gwĩkĩrwo tondũ nĩ yakanaga gwakana, Kĩhumo. Andũ marathiĩ moire ciana ciao magĩciheithia mawĩra nja wa bũrũri, magoka makoya ciana ciene igathiĩ gũikaria thigari mahiga. Thigari ti andũ, thigari icio macoka magaceta andũ. Thigari ikĩhũrwo matikuonania no ciaingatithia andũ acio, tondũ rĩngĩ nĩ maguraria thigari ũru. Ona nĩ kũrakinyaga rĩmwe andũ aya mararĩ independent magatuonagia thigari ihũrĩtwo gũkũ ikĩgiria thakame, iria ingĩ irũndĩtwo kũrĩa thĩ, iria ingĩ ikĩohwo cihũrĩtwo na mahiga. Mahiga magacoka makarwo bara. Na watho wa picketing na demonstration ugaga mwenda maandamano kana picketing ya thayũ na mũtigakorwo mwĩ armed. So andũ angĩkorwo maroka na mahiga, Kĩhumo, magoka mathecage thigari na tũhiũ, mena nginya matharaita. Oh, marathecwo nginya tũhiũ? Of course. Oh. Koguo we anga wĩna riboti tũtarĩ nayo. Ona andũ a you just Google, it is all over. Just Google the kĩrĩa the violence ya demonstration icio. Koguo thirikari ĩkiuga angĩkorwo ithuĩ twetĩkirie maandamano ma thayũ na mũrũgĩte maandamano ma thayũ, nĩ bũrũri rĩu mũrenda andũ mambĩrĩrie mbara ya kũninana, nĩ twagiria andũ matikũragana, twĩroreire. Kũndũ na Na makĩhũthĩra andũ acio rĩ, na andũ acio rĩ, nĩguo ndĩrakwĩra, Kĩhumo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũroya mwana wake atĩ tarĩu tũkona mwana wa Raila Odinga harĩa agĩikia mahiga, kana mwana wa Martha, kana mwana wa Mheshimiwa Kĩoni. Nĩ ciana lesser children, lesser people. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrekĩte wega mũno nĩ kũrũgamia maandamano macio na andũ acio. Ũngĩrora mũndũ wothe ũranyitagwo, thirikari na intelligence, Kĩhumo, right? Ona thaa ici tũraria haha, andũ a intelligence marakĩrora ũguo, ti mũndũ ũramenyeka ũrĩa areka atĩa. Ĩna intelligence mwena ũmwe na harĩa hangĩ kũnjĩrĩte No. matirĩ na kĩrĩa na information. No, you see, Information. the issue nĩ atĩrĩrĩ, nĩo menayo, niĩ ngwĩrire nĩo menayo, ndũĩ ti niĩ ngĩrĩ nayo, niĩ ndirĩ wa intelligence. No nĩ atĩrĩrĩ, Kĩhumo, intelligence ĩrĩa ĩrekĩtwo, it was top notch and very high level. Andũ acio othe maranyitagwo, gũtirĩ mũndũ ũrakoragwo na gĩkũkwa kĩa mbeca, tondũ marendaga magathiĩ makarĩha innocent youth. Nĩ wĩra nĩ wagĩte mũno, koguo rĩ, andũ aitũ ethĩ menmonio mbeca rĩ, ũkai mũikie mahiga harĩa rĩ, mũndũ agakĩona rĩu kabeke atĩa. No ndĩrakwĩra, Kĩhumo, thigari citũ ona nĩ irageririe mũno. It is so unfortunate na mũndũ nĩ akũigua tha mũno ũkĩona andũ innocent magĩkua, and ni pole kubwa sana na it is very sad. No nĩho tũrauga atongoria aya mamenyerire kũragithia ciana cia bũrũri ũyũ rĩu, na nĩkĩo tũramerete ũguo cio, na tondũ ĩkoretwo ĩkoraci ũmũthĩ mũthenya mũgima na ira, tũkamera mũgĩũka maandamano macio mangĩ, mũndũ oke mũna mũka na ciana ciake, atĩ mũgĩikia mahiga mũkagwo na ciana ciaku kana mũrume guo, nĩo maramba gũikia mahiga macio, mwambe mũikirie thigari. Rĩu gũkũ kũngĩ rĩ, tũkũmũsupport na tũkuona nĩ wega mũno. Aya, wakiri, nĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ wega nginya ũhoro wĩgiĩ kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano, ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoretwo magĩikio ngono, ũrĩa andũ makoretwo maybe arũrũngani makĩonio ruo nĩ borithi. Ah, bwana Kĩhumo, nĩ ngwaria na ngĩigue Mũheshimiwa wa Mathĩra nĩ aria na akoiga ũhoro wa Ũthaya. wa ũthaya ena information ona ni itarĩ na korwo ndĩ na ũhoti ingĩamba gũthiĩ kũmũhingĩra handũ nyambe ndĩmũrute ndeto ĩyo ena tondũ nĩ ya bata mũno. Mũkame. Ndĩmũkame ndeto ĩyo ũrĩa andũ arĩa angĩ makamagwo nĩ kũrĩa mahingagĩrwo ta Nyayo House na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha arute ndeto njega mũno atarĩ na mũndũ ũramũ disturb, ona ndakũhe irio na ndakaheo maĩ. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndeto ĩke atĩa, yume ũrĩa arũme magĩkagwo, nĩgetha arute ndeto njega ya kuga nĩ mbeca cigana irarĩ kĩrĩ na kĩ irakoretwo ciĩho na ikaheanwo, tondũ information ta ĩyo angĩndehera ndĩ wakiri, nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ na ndũgamĩrĩre wega na mũndũ ũcio eke atĩa, akanio. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, nĩ wega bũrũri tũgakoragwo tũkĩririkana rũgano, na nĩ ngũkũria na gĩtĩo kĩnene wĩtage athuri akũrũ arĩa manaruona, tondũ wanaruona anarũmenya bũrũri ũyũ kũrĩa twaimire, tondũ no andũ aingĩ no kũigua maraigua rũgano rwa rwĩmbo rwa maandamano, ona ndaramenya maandamano nĩ na ndioiga mũhecimiwa, ndioiga andũ aingĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua. Ndaigua andũ makiuga maandamano no matirame maandamano ma mbere mũhecimiwa marĩ haha harĩ Thuku Road 1922, hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo harĩ Thuku anyitirwo na matongoretio nĩ mũtumia wetagwo Nyanjirũ. Nĩguo athire haha therũ ĩno akiuga akorwo athuri mũtigũka tũnyitanĩre tũrute harĩ Thuku, mũrute mĩbuto ĩyo twĩkĩre tũrĩ atumia tũthiĩ tũrute ũ. Maandamano mau nĩmo macenjirie bũrũri wa Kenya na andũ makĩanjĩrĩria kũrũĩra wĩyathi. Andũ matige kũgweta tũmaandamano in short term gains, atĩ tondũ ĩna kamũcara hana ndikwenda ka disturb, atĩ tondũ njigĩtwo handũ kawabici-inĩ ndikwenda kũgĩe na kĩ. Reke twarie ũhoro wa bũrũri na tũtige kuga maandamano nĩ moru. Angĩkorwo Macio marĩ mararĩ mega. Angĩkorwo marĩ moru, Mararĩ nĩ mathiĩ mega macio. meherio kĩ. Macio matarakĩrĩ nĩ maandamano nĩ mathiĩ mbara. meherio thĩinĩ wa katiba. Mwĩna ũhoti wa gũthiĩ kweheria thĩinĩ wa Macio katiba matarakĩrĩ meherio. maandamano. Gwĩkĩrwo That was a war. atĩrĩrĩ, gwĩkĩrwo baraza ĩ baraza ta iria cia kĩrĩa rĩu. Koguo ũhoro wa maandamano No macio mararĩ maandamano rĩu. Manatũrehera ndeto njega, manatũrehera kĩ na tũtingĩrĩ haha. Yakoragwo Ona kwanyu. mũhecimiwa ndangĩraria ũguo ona ndangĩraria ũguo tũraria no mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ hĩndĩ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi nĩ twamenyaga ũrĩa andũ makundĩkagwo. Chambers ciakoragwo ciĩho cia kũherithia, ciakĩtwo purposely cia kũherithĩria andũ. Nĩ ngũririkana na mũhecimiwa wa Subukia wetagwo Koigi akundĩkirwo mĩaka 13 kũu na akĩhihinywo na maũndũ mothe magĩka atĩa, na angĩ aingĩ aingĩ aingĩ. Raila arĩ ũmwe wao. Rĩu wĩyathi ũyũ ũrona wĩkuo umanĩte na andũ kwĩrutĩra na maandamano kwĩ express atĩ ndirakenio nĩ ũhoro ũrĩkũ. Ona mũhecimiwa nĩ njũĩ nĩ expressaga harĩ ehithĩte handũ atĩ kuo ndirakenio, wa mbere akoiga mũcara nĩ ũracerire irio. Kĩu no kĩambĩrĩria gĩa kĩ kĩa maandamano. Koguo maandamano matigakondemwo wholesale kugaga atĩ maandamano nĩ moru, maandamano nĩ kĩ kĩrĩa kwagĩrĩire. Mũtingĩthiĩ mũgĩthũkagie mbeca cia andũ gũkũ Amba wakiri. ũthikĩrĩrie. Is that what you are supporting? Amba ũthikĩrĩrie. Tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũthũki andũ moĩkaine na marĩtwa, mũhecimiwa ũrĩa ũrathire nduka ya mũndũ araiya mũrehe twĩke atĩa, tũmũikie thĩinĩ. Ona niĩ ngũkorwo ndĩ mũthitarĩ wa mbere wa kũmũikia thĩinĩ. No ũhoro wa kugaga atĩ nĩ kũraiywo andũ matigwĩka atĩa. We nĩ mbeca cia andũ nĩ irathũkirio. Mwega na mũru, ũhoro wa kugaga atĩ mũndũ ta Kĩoni arehe mwana wake mbere. Ĩyo nĩ simplistic, nĩ kaũndũ very no, nĩ no, gakũhũthia maũndũ marĩa mekuo. Nĩamũrehe ho, Nĩ marĩa nĩamũrehe ho. Nĩ marĩa Icio icio nĩ ti ciana kũhũthia cia maũndũ andũ. marĩa mekĩ rĩu rĩ nĩ ciana cia andũ ĩra manyina mamere matige gwĩka atĩa. Ndũngĩtwara ciana ciaku Nĩ maradrive Arusha, nĩkĩ uge ciana cia andũ yake ekĩra cikĩmanyita. kĩrama drive na ũgakĩrekaga mũndũ agakĩaria mũhecimiwa, tondũ ona wakorwo nĩ ũkĩona idea njega mũndũ ageka atĩa ũgagĩthikĩrĩria. Ndoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuoyaga atĩ na ũhũthũ atĩ kũhũthia atĩ ciana ciao nĩ ciũke, ciana ciao nĩ ciĩke Of atĩa, course. Kũgeria kũhũthĩrĩria Ndikũhũthia. nĩ ma address Very serious. issue iria ciĩ thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri. Tũkoiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, tũtekuga kana twĩ UDA kana twĩ kũ kana twĩ kũrĩa kũngĩ. UDA yarĩ ngari ya gũkinyia andũ itĩ-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ wekire atĩa? Rĩu tũcokanĩre twĩ bũrũri ũmwe tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ andũ maroria, andũ kĩrĩ andũ 1 million makiumĩra barabara rĩ, nĩkĩ marona? Ĩ nĩ ũrona ĩyo nĩyo njĩra ya kwevade thĩinĩ wa bũrũri, na tũngĩka ũguo nĩ tũkũhota gũtap meciria ma mũndũ wĩ opposition mega. Meciria ma mũndũ wĩ thĩinĩ wa thirikari mega, bũrũri ũcio ũkorwo ũgĩakĩka na njĩra njega. No tũngiuma o gũikara atĩ kwĩraga mũnene nĩ kwega, wĩ njaga, ndũrĩ njaga, ndũrĩ njaga, ĩkũmũinĩra karwĩmbo, karwĩmbo kau nĩko gathũkĩtie kũndũ kũrĩkũ? Tondũ harĩ andũ meho marigicĩirie mũnene, na mũnene nĩ mwega mũno, niĩ nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũndũ mwega mũno, no gatagatĩ arigicĩirio nĩ andũ matendaga amenye ũhoro wa kĩ, na akamenya oima nĩguo agakorwo akiuga ĩng'ania rĩ, mũhecimiwa wakwa, na kumbe nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũnjĩhithĩra njĩhithagĩra nĩgetha ndĩmũnengere higa contract ke handũ harĩkũ ageragia gwĩka atĩ. Koguo nĩ wega andũ aitũ makorwo me honest na arĩa marigicĩirie mũnene, mamwĩre nĩ wega, nĩ wega ũmenye bũrũri ũrĩa ũha ũhana, bũrũri ũrĩa ũhana. Oho ndongo nĩ ũgũra ta tũthiĩte wega igũrũ rĩgiĩ kũng'ethanĩra na maandamano. Ta mũthenya ũngĩ ndĩronire andĩki a mohoro magĩthiĩ gũcover story haha igoti-inĩ, maraingatithio ta ĩno ĩrĩte maguta ma thate nĩ borithi. Andũ gũkorwo magĩka kĩongono hapa na pale, nĩ ũrona ta tũthiĩte wega tũngĩthiĩ na gacĩra kau? Ndĩrona ta tũthiĩte wega, tondũ ndonire, of course ti wega gũthũkia indo cia andũ, no ndonire kanda yanyitirwo, ndiũĩ kana kwarĩ Mathare, nĩ mũthigari wehithanĩtie na andũ a media, agoka ũguo agacemba akanyita. Rĩu kĩrĩa mũtina wa ũndũ ta ũcio nĩ rĩrĩ, andũ we ũrĩoneka wĩ wa media, ihiga rĩu rĩrambaga gũikio harĩ we, tondũ mũroka mũhana thigari. Ngĩona ũngĩ haha taũni hau, ngĩciria nja wa parliament, anyitirwo nĩ mũndũ wekĩrĩte ka dust coat gaka ka andũ mekaga atĩ no anyita ũguo. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, taũni kana kũrĩa ũrathiĩ kũnyua gacai kana gathubu waumĩra rĩ, he mĩario ũtangĩaria tondũ ndũĩ mũikarĩtie na ũguo. Niĩ no uge ũguo, ũngĩkorwo mũndũ aragĩũka na gabuti na akanyita mũndũ ũraria taũni ona ategũikia ihiga na akamũnyita rĩ, rĩu ũrĩonaga mũndũ wĩna gabuti taũni ndũĩ no ũgakira, tiguo? Media ona inyuĩ mwathiĩ gũkaba ũndũ, nĩ inyuĩ mũrĩkorwo mwĩ aggress, tondũ rĩu rĩ, andũ aya maroka makeithania na inyuĩ. Gwĩciria mũthigari nĩ oke ahana mũthigari, na wa kũnyitwo anyitwo na ekĩrwo maũndũ marĩa gũnyitwo ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo, nĩgetha andũ ma tiga gũkorwo na kaguoya kau nĩma. No ingĩ ũhoro ũcio ũngĩ rĩ, ĩragwo atĩa, mũkũyũ gaya ũtuonie. Ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ wa Uhuru, maũndũ maya nowe wanjirie. Andũ acio nĩ mekĩte President Ruto tũmatharau. We ndirikana mũthenya ũmwe athire kwa Moi akĩaga kũhingũrĩrwo. Eh? Arata ake arĩa mamũsupportaga ririkana demolition ya manyũmba. No arĩa matahingũrire hĩndĩ ĩyo Rĩu matakĩaragĩrio. Arĩa Tondũ kũhana ta maũndũ Reke tuge atĩrĩrĩ, ti maũndũ mothe kwĩrĩhĩria. macio mahana ta makoretwo magĩcokererio Uhuru, Uhuru, No reke Uhuru, reke tũteme na nĩ ta mũcumeno, nĩ ũhoro tũratema tũgĩthiĩ mbere na tũgĩcoka, no tũratema ũguo. Nĩ tũramenya thirikari ĩno he ũndũ ĩreka, maũndũ maratũma nginya mũndũ wa kawaida akorwo na guoya. Rĩu angĩ mararũagĩrwo kũrĩa, Ruto atwĩra ĩ andũ aya nĩ mandwarire. Rĩu no tũrakinya handũ hangĩ andũ magakorwo me personal, atĩ rĩu nĩ ũrambia gwĩtigĩra kaguoya kau, no wathiĩ kĩrabu ũrenda gũikara handũ mũrĩ wika mũiguana mũtiranĩrĩra. Ĩyo nĩ freedom fundamental, ndĩagĩrĩirwo gũthakĩrwo ũguo na andũ a tũ dust coat ũguo. Uhuru nĩwe wambirie, nĩ akĩũmĩrĩria hanini, no nake Ruto nĩ athiĩ kahora, nĩgetha na ithuĩ tũkaigue guoya tũgĩka maũndũ maitũ. Freedom ya kuandamana, o toguo wakiri arauga, nĩ itũ, no nginya na ti hĩndĩ yanjia. Nayo thirikari nĩ ĩtetere kĩhoto kĩa ũrĩa ũtarenda maandamano, na rũciũ mathira ũrĩa gwakorwo gũikaire, no matikoe freedom ĩyo na mũthigari agĩũka agoka ahana mũthigari, Ti kwĩhithania. Ti kwĩhithania. Marĩũka mahana mũkũrinũ, ũrĩa ũngĩ arĩũka ekĩrĩte kĩremba, acemania rĩu ũrĩcemanagia na mũkũrinũ ũgeciria nĩ mũthigari, nĩguo. No reke he kiugo ngwendaga kuga na njiguagĩra no reke ndetere ciana niĩ nĩ ũndũ wa cost of living. Rĩmwe tũkiuma thubukia rĩ, niĩ tũgĩũka rĩu tuge twoka Nairobi, niĩ ndingĩahaimbire kamatatũ ũũ tũnini, ndendaga gĩbathi kĩetagwo Eldoret Express. Nĩ ndetete gĩbathi nĩkĩ gĩkĩ kauma harĩa Naikuru kĩahũraga rethi, eh, kĩrathiĩ ũguo gĩgacoka, gĩtirauma gĩkĩ kaihũra, kĩrahũra ũguo gĩgacoka, kĩarĩ mwago mũno. Thaa ici ndũngĩona mbathi ĩgĩka ũguo, maguta mau marauma kũ? Eh, ũguo ciana ona icio citoĩ rĩ, andũ kwambatia maica ũguo mathiĩte na mwaka kwa address maũndũ mau rĩ, ũmenye ona ithuĩ ciana nĩ ciraigua ũru, tondũ ona rĩrĩa twĩ gĩbathi na tũrenda kĩhũre rethi ũguo, mũtũgũithagũithĩrie maguta hanini, nĩgetha ona ciana igĩcera rĩ, ikaiguaga kamũrĩo ga gũcera nĩguo. So but anyway, the point of the matter nĩ atĩrĩrĩ, hena real issues cia kũ address. Andũ mena freedom ya gũkorwo na ũhoro ũcio. No tondũ inyuĩ muonanirie ũrĩa gũthiaga rĩ, ambei mũigue ũguo hanini. Eh. Atĩrĩ kĩrũga, tũkĩinĩkĩrĩria ndagĩka ĩmwe ĩmwe to ndĩna ndagĩka igĩrĩ tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria. Eh, president retired president kana former president akorwo akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ na na nĩ aratirie nginya hĩndĩ ĩrĩa ararĩ nyũmba hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa mwena wa Karen na aroiga we rĩ gũtirĩ mũndũ mũapproachĩte akamwĩra nĩ arenda maranĩrie nake na akoiga we no a offer services ciake angĩkorwo arĩa me thirikari-inĩ nĩ mekuona ta angĩkorwo ena ũteithio oro wothe harĩ o na nĩwe na akorwo akĩaria nginya ndeto icio mũthenya wa ũmũthĩ. Then angĩkorwo rĩngĩ andũ me aggrieved gũkorwo president former president arĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, maraga kũmwarĩria nĩkĩ kana mathe motaro kũrĩ we? Rĩmwe rĩ ndiĩ nĩkĩ tũgaciumaga maũndũ ta tũtaikaraga thĩ ĩno ta ndiũĩ kana ta tũ ĩ ũrĩa gũkĩra ostrich ĩikagia mũtwe mũthanga-inĩ ona ndĩngĩona ũgwati ũroka. Angĩkorwo former president nĩ arauma haha agathiĩ Gĩthumo akauga mũndũ wakwa nĩwe wĩtagwo Raila wa Odinga rĩ, wacoka ũmwĩte ũke mwarie kĩ? Ndiũĩ na ndũona nĩ ũkũremwo, right? Ĩ tondũ mũndũ angĩgĩkorwo arathiĩ mũndũ ũyũ ũrakũhũra mũno gũkũ akiuga nĩ egũkũgarũra nĩwe arakiuga mũratawe rĩ, so no ti ũhoro mahĩtia nĩ mekĩkaga. Niĩ no njuge ũmũthĩ statement ya president wa tene aria rĩ nĩ yuma very conciliative. In fact nauga we ndara support maandamano macio, ngwĩciria no korwo nĩkĩo andũ mambia kũgĩa na njeve, auga we twaho nauga angĩtwo nĩ president ũyũ ũrĩ kuo no maranĩrie nake deputy president witũ, na nũ ũrakĩ represent. Ndũĩ ndĩraiguaga andũ amwe a mĩrengo ĩno ya wakiri makiuga atĩ ndangĩthiaga nja wa Africa, e Italy, nĩkuo ara represent president, kuoguo nĩ agĩthiaga. Andũ acio mamũhũthagia mamenye ũguo. Ndagũcoka kũhũthio rĩngĩ. It's wrong. Uga e Italy. E Italy, ũhoro wa gũcira ũhoro wa irio ũrĩa ũhoro wa food security ya bũrũri witũ, na nĩ aratũrutĩra wĩra mwega mũno wa kũrũa na njohi kũrĩa gĩtarũ gitũ na kũmenya macani, kahũa na irio ũrĩa cikĩrĩhwo wega. Nake nĩ ndĩronire handũ auga we Uhuru nĩ elder na Uhuru wa Kenyatta angĩoya thimũ amũhũrĩre no athiĩ maikare thĩ marĩe manyuanĩre kĩrĩa makũnyuanĩra. So mĩario very positive ĩrambĩrĩria gũthiĩ ũguo rĩ, nĩ mĩario mĩega. Na kuoguo rĩ, tuge kwanza kĩndũ kĩrĩa niĩ ndona gĩoka wega mũno nĩ atĩ tũtigũtinda tũgĩcuka coat macio ti maandamano mararĩ bũrũri ũyũ, nĩ wanangi wa indo cia mũingĩ na no nginya ũngĩragitĩrirwo na andũ acio ona mauga nĩ magũcokia rĩngĩ nĩ mathiĩ mena mbunge, mena maseneta, mena magavana, mena ma MCA. Let them use legal means. Bipartisan talks irĩ hau, nĩ mathiĩ ho. Aya, nĩ matũtigithie. Aya, wakiri ndagĩka ĩmwe tũinĩkĩrĩrie. Aya, ndakena ona nĩ gwĩtũngana na mheshimiwa kũrĩa gwitũ Rware nĩkuo ndutĩte mũtumia kũrĩa. Ona igua ngĩkĩmwarĩria ũguo twaima nja tũtingĩ no makĩndunye mũtumia. No nĩ wega kuga siasa cia Kenya ta arĩa tũkoretwo twĩ gũkũ nĩ ciacenjirie igĩtuĩka kĩndũ gĩtagwo ta political cult, ndini ĩho ya gĩsiasa kũhoyaga mũtongoria mũna. Ta rĩu ũkaiguaga ta ithuĩ rĩngĩ tũraria ũhoro wa Uhuru throughout, e mwega kana e political cult ĩyo nĩyo ndĩrenda ĩthire, na niĩ no hoe mũno ĩthire, tondũ tene atongoria nĩ ndaiguaga kanjũra na magĩtagwo kanjũra na ma MP, ndaiguaga arũgamĩte aroiga andũ akwa barabara matirĩ, ndĩrenda thibitarĩ kũna. No rĩu ũmũthĩ ũiguaga hingo ciothe debate 100% ĩrotĩtaga thĩinĩ wa andũ atatũ, Ruto, Uhuru, Raila. Ndĩrenda kuga ona kana Uhuru nĩ egũthiĩ kũrĩa kana ndegũthiĩ, kana nĩ mekwaria kana matikwaria, outstanding issues iria i thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itarĩ irathira, no kũriumĩra mũndũ ũngĩ na andũ mathiĩ around that mamũ surround, tondũ issues ĩrĩa ĩho mũndũ angĩũka, mũndũ athiaga kũrĩa arona mathĩna make megũthirĩra. Ona angĩthiĩ na kwage mũtu ũkorwo ndũrĩ kĩrĩa, bado mathĩna no megwĩka atĩa? No megũthiĩ na Na ona no hariumĩra mũndũ ũngĩ, Kikuyu moja na kwicha ingine natokea. Aya, thank you, no mũno makĩria. Ndũng'ũ, tũinũke. Tuinũke na tũkũgera gaka ka thutha tũtigakĩnyitwo we. Anyway, reke tuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ndĩrona rĩu kana solution ĩrĩa ĩroka nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ tofauti ya kũnengerana wathani na gũtiganĩria, na ngwĩciria hau nĩho rĩu mĩario waigua ũmũthĩ yangeneria, tondũ nyonaga ta President Uhuru Kenyatta Tondũ nĩ augaga nĩ aneanire wathani gĩa thayũ. Nyonaga tarĩ gũtiganĩria. Ah, agĩtiganĩria Ruto na mawathani mau akwendaga akĩmũtiganĩria. Rĩu nake Ruto akinya kũrĩa nĩ ndĩrona ta arakinyĩra handũ kũragĩa nduma. Noguo mamenyana rĩ, maranĩria rĩ, mekũmenya ũrĩa mekũiguithania andũ. No kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, mbara ndĩrĩ mwago. Ndĩrĩ mwago. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ndacokia ngatho kĩrũgatho kũrĩ tondũ wa mahinda macio wakiri gĩcuke wa ribathi thank you mũno makĩria David mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u ane tondũ wa mahinda macio twagĩa na mũno tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na tũtiĩthama nĩ tondũ gũtirĩ kũngĩ gwitũ kwega gwitũ gũkũ nĩkuo twaheirwo nĩ mwathani na nĩkuo tũgũikara nginya matukũ ma kuma kuo magagĩkinya. Rĩu rĩ nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa mohoro tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha nĩ Maina Kĩhumo kuma kũrĩa kaunti ya Itaga Murang'a. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ũtukũ ndũtumagwo nguo. Ngai amũikarie.